Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukuingira kana tukwambĩrĩria service itu na rwĩmbo rwa hakuhĩ nawe Ngai niho ngwenda. Sokia ngatho ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa mweke ũyũ ũngĩ wa kũgĩa na ngwatanĩro na Mwathani mwega. Nĩ wega nĩ ũndũ wa arĩa tũcemanĩtie gĩikaro gĩkĩ, nĩ wega nĩ ũndũ wa arĩa macemanĩtie cikaro-inĩ ciao mĩciĩ-inĩ yao. Mwathani mwega makĩrũmanĩrĩra hamwe na ithuĩ, nĩ tũrahoya atĩ Mwathani mwega nĩ ũgũtũtongoria na tũgĩe na mahinda mega na ngwatanĩro njega nawe. Na Mwathani mwega service ĩno ĩrehe kĩrathimo ona ningĩ gũtwĩkĩra hinya thĩinĩ waku. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ariũ na arĩa a ithe witũ nĩ tũngĩenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa service itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthĩ kiumia kĩa mũico kĩa mweri ũyũ wa gatano na nĩ Sunday ya gũka kwa Roho Mũtheru. Mwathani aroikara na inyuĩ na ikare na ngoro yaku. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ Roho wake, tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake, ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe.
rekei tugicanjamuke tuyuritwo ni wendo wake na twigaririe gutumwo na thayu wake turi agai a utonga wa ithe witu ni undu wa kweruhio thiini wa roho Ngai we niwe Ngai wakwa nguroka gukumatha na kio ni kunyota ngoro yakwa ikunyoteire na ni undu waku ri mwiri ukaigua mito ndi bururi uyu mumu na we minoga na utari mai nungi ndi nake kuu iguru turi nawe ri guku thi onakuo gutire kindu ingiririria tungiuga tutire na mehia ni kwigenia na ugoro wa ma nduri thiini witu no tungiumbura mehia maitu tugerete na mana tumwigokete Ngai ni muhokeku na ni muthingu na ni eguturekera mehia maitu ni undu ucio rekei tumburure Ngai mehia macio maitu twinyihitie muno ithe witu wa tene na tene Umbi waku wothe ni uinainaga ni undu wa hinya waku mune no ni undu wa murugo Jesu Kristo ni tuhotaga guthengera giti giaku kia unene Mwathani tugititie tukaga kurumira njira ya ma ngoro citu nditugire muno ni murigo wa mehia Mwathani tuiguire tha na twahera andu aria gatutarire mehia maitu tuiyurie thayu na gikeno gia kurekerwo mehia na gututhirie uritu wa ngoro citu na undu wa ukengi wa Kristo ucio wakuire na akiriuka ni undu witu amen Ngai uria ithe wa mwathani witu Jesu Kristo ni akenagia ni mwihia wiririte na akamurekera ningi akamwamukira na akarigana na mehia make mothe kiraniro kia mwathani ni ati ni atuoheire aria makuite ni mariukite na aria morite ni monekete niguo wega na utugi wake igutura irumanire na nyuma matuko mothe ma mioyo yanyu na mugutura nyumba-ini ya Jehova matuko matari muthia amen kurathimwo ni andu aria othe maturaga nyumba-ini yaku gocai mwathani item 7 umuthi ni muthenya wa guka kwa roho mutheru muru wa Ngai uria wi iguru muno munene wa thayu uria utari giikaro guku thi mwathani uria muthamaki wa muoyo na gikuo tuguikara turugamite uguo na nigetha tuine the jubilee song Ninguingira gikoine ciake na ngatho nyingirende na ugoci kiugaga muthenya uria nitwo ni Jehova janjamuke tondu ni angenetie janjamuke tondu ni angenetie janjamuke tondu ni angenetie Nituguthoma Thaburi ya 87 Thaburi ya 87 mabuku maria makuru ni 710 nie ndiramuthomera njitagwo Canon Charles Komu wa Gikunju Kristo ni mwathani thiini wa muturire wakwa ni ahonoketie na gwata muthenya wa umuthi ndiramugatha na ngamwambararia tondu wa kunjiguira tha ona uhoro ucio wa kunyenda na kundongoria kumenyerera na gwata mahinda-ini maya mena mogwati maingi na akanginyiria muthenya wa umuthi ni nguthoma irima-ini iria nyamure nikuo kea giake kiri Jehova nienda ihingo cia Zayuni gukira ituro cia Jakubu ciothe ni maundu mariri muno moigagwo ni undu waku we gituro giki kia Ngai ni ngagwetaniria Rahabu ona Babuloni hamwe na aria majui rorai Filistia na Turo ona Kushi nakuo mundu uyu ri ni aciariirwo kuo eni uhoro wa Zayuni ukiario ni gukeragwo atiri uyu ona uyu nikuo maciariirwo nake uria we iguru muno we mwene niwe ugutuma guture gwi kurumu Jehova akiandika iruka cia andu
akageraga ta ũũ atĩ ũyũ nĩkuo aciarĩirwo. Ningĩ aini ona gwata atũrũhi no moigage atĩrĩ, ithima ciakwa ciothe no thĩinĩ waku ciumaga. Ithe witũ arogoco ona mũriũ ona Roho Mũtheru. O ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgaatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tũikare thĩ na nĩgetha tũthomerwo ciugo kuma kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ o ũndũ ũmwe na kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ithomo rĩa mbere rĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ rĩrouma ibuku-inĩ rĩa kĩambĩrĩria mũrango wa 11 kwambĩrĩria mũraini wa mbere gũthiĩ nginya mũraini wa kenda. Nĩngeneire Mwathani Jesu nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha nĩ ahonoketie. Rĩĩtwa rĩakwa nĩ Julius Mũriũki. Rekei tũthiĩ hamwe. Na rĩrĩ, thĩ yothe yarĩ o mwarĩrie ũmwe na ciugo itiahĩtanĩtie. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ hingo gwathiagwo rũgendo rwa thama o kũu mwena wa irathĩro, athami acio magĩkinya kũndũ kwaraganu bũrũri wa Sinaru, magĩgĩtũũra kuo. Nao makĩĩrana atĩrĩ, nĩtwĩkei atĩrĩ, tũmbe matubarĩ na tũmacine wega. Magĩkĩgĩa na matubarĩ ithenya rĩa mahiga ona rami ithenya rĩa thimiti. Magĩcoka makiuga ũũ, nĩtwĩkei atĩrĩ, nĩtwĩyakĩre itũũra na twake nyũmba mũthiringo ndaya ya igũrũ, gacũmbĩrĩ kayo gakinye o kũu matu-inĩ marĩa mairũ, nĩguo twĩgĩĩre igweta. Tũkĩharanagĩrio thĩ yothe, tũtikaharaganio thĩ yothe. Na rĩrĩ, Jehova agĩikũrũka ona itũũra rĩu ciana cia kĩrĩndĩ ciakaga, ona mũthiringo ũcio wacio wa nyũmba. Nake Jehova akiuga ũũ, atĩrĩrĩ, andũ aya merũmwe na mwarĩrie wao othe no ũmwe. No rĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩguo mambĩrĩria gwĩka, na rĩu gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa macirĩire gwĩka mangĩgirĩka. Nĩtwĩkei atĩrĩ, nĩtũikũrũkei tũkamahĩngĩcithanie mwarĩrie, nĩgetha mũndũ ndakae kũigua mwarĩrie wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Jehova agĩtũma moime kũu, akĩmaharagania thĩ yothe, nao magĩgĩtiga gwaka itũũra rĩu. Na tondũ wa ũguo rĩgĩtuo Babeli, nĩ ũndũ nĩkuo Jehova ahĩngĩcanirie andũ othe a thĩ mwarĩrie wao. Jehova agĩgĩtũma moime kũu, akĩmaharaganĩria thĩ yothe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩrouma ibuku rĩa Atũmwo, Atũmwo 10 kuma mũhari wa 34 nginya mũhari wa 48. Rĩtwa rĩakwa nĩ Caroline Mbugua, nyenda Jesũ nĩ kũhonokia. Nake Petero agĩtĩka kwaria akiuga atĩrĩ, ti itherũ ndĩkuona atĩ Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ, no thĩinĩ wa ndũrĩrĩ ciothe mũndũ ũrĩa ũmwĩtĩkagĩra na ageka maũndũ ma ũthingu nĩetĩkagĩrwo nĩwe. Atĩrĩrĩ, ũhoro ũrĩa arekeirie ciana cia Isiraeli, o ũrĩa wa kũhunjanĩria ndeto njega cia thayũ ũrĩa wonekaga na Jesũ Kristo, nake nĩwe Mwathani wa guothe. Ũhoro ũcio rĩ, inyuĩ nĩ mũũĩ
naguo nĩguo wahunjanĩirio Judea guothe wambĩrĩirio o Galili thutha wa rĩrĩa Johana aheanire ũhoro wa atĩ andũ mabatithio. Naguo nĩ wa Jesu wa Nazarethi ũrĩa Ngai amũitĩrĩirie Roho Mũtheru ona hinya, nake agĩcanga agĩkaga maũndũ mega na akĩhonagia andũ arĩa othe matũire manyariragwo nĩ mũcukani, nĩgũkorwo Ngai arĩ hamwe nake. Na ithuĩ-rĩ tũrĩ aira a maũndũ macio mothe ekire kũu bũrũri wa Ayahudi ona Jerusalemu, nake nĩoragirwo nĩ andũ na kũmũcurĩria mũtĩ igũrũ. Nĩwe Ngai ariũkire mũthenya wa gatatũ agĩtĩkĩra atĩ acoke kuoneka, no ti kuonwo nĩ andũ othe tiga o aira arĩa mathurirwo o mbere nĩ Ngai, nao nĩo ithuĩ arĩa twaragia na tũkanyuaga hamwe nake. Arĩkia kũriũka akoima kũrĩ arĩa akuũ na gũtwatha nĩatwathire atĩ tũhunjagĩrie andũ na tũbarage atĩ na wega watuirwo nĩ Ngai mũtuanĩri wa andũ arĩa marĩ muoyo na wa arĩa makuĩte. Nao anabii othe nĩwe maheanagĩra ũira makoimbũra atĩ nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake mũndũ o wothe ũrĩa ũgakorwo amwĩhokete nĩakoherwo mehia make. Na rĩrĩ, Petero akĩaria ciugo icio, Roho Mũtheru agĩikũrũkĩra andũ othe arĩa maiguaga ũhoro. Nao andũ arĩa etĩkia a thiritũ ya arĩa marũaga o acio mokĩte na Petero makĩgega mũno tondũ atĩ Roho Mũtheru nĩaheanagwo agaitĩrĩrwo andũ a ndũrĩrĩ o nao. Nĩgũkorwo nĩmaiguire magĩthioma thiomi na magĩkumagia Ngai. Hĩndĩ ĩyo Petero agĩcoka akiuga atĩrĩ, kaĩ gũkĩrĩ mũndũ ũngĩhota kũgiria maĩ nĩguo atĩ andũ aya mahetwo Roho Mũtheru o ta ithuĩ matikabatithio? Agĩgĩathana atĩ mabatithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nao magĩcoka makĩmũringĩrĩria atĩ aikarange nao matukũ mamwe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Twĩtĩkĩre kũrũgama na igũrũ na nĩgetha twĩturanĩre na akristiano a thĩ yothe arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre ciugo cia wĩtĩkio witũ na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, wacereirwo nĩ ũtũteto wa wagĩrĩru nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo nĩ andũ Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkwaciria arĩa memuona na makuĩte, na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, naguo kuoerwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. Hoyai nainĩ mũkũheo, mathainĩ mũkuona, ringaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Hallelujah.
muhonokia witũ Jesu aturutire rekei tugoe na ũmĩrĩru tuge ithe witũ wĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩire matwĩyagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Mwathani aroikara na inyuĩ Ndaikare na ngoro yaku. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ na ũtũge ũhonokio waku Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe na ũmaheage ũũgĩ waku na kĩhooto tumatungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku andũ aku nao magũtangagĩre makenete rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩndumata ya gĩkuũ tũtongoragĩra thiagĩra mũthĩgi waku o ta mĩtĩ ĩgandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ tũtũmaga tũciarage maciaro ma roho tũtũme tũthiĩ tũgana cumbĩ wa thĩ ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku o ta ũrĩa maaĩ maiyũrĩte iria-inĩ. ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũũka kwa roho mũtheru tũhoe ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai mwene hinya wothe nawe ũtũũraga tene na tene twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa roho mũtheru ũrĩa ũtũmaga ngoro citũ igĩagĩage tũma tũtaũkĩrwo na njĩra njerũ bata wa roho mũtheru gũkorwo gatagatĩ-inĩ gaitũ matukũ-inĩ maya tũrĩ na ũtũteithagie kũhingia na mamwĩto wa Mwathani matukũ-inĩ maitũ nĩ ũndũ wa ũgoci wa Jesu Kristo Mwathani na mũthamaki witũ. Amen. Tũgũthiĩ na mbere na mahoya tũthiĩ na mbere na kũhoya Mwathani atuongerere wega wake. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene ithe wa mũthamaki wa thayũ tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto tũnogore na ũtwaũre marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũnyitanĩre hamwe kũhoya Mwathani atuongerere wega wake. Ngai mwene hinya wothe tũtũmagĩrĩte ũtukũ wothe twahoya o ta ũguo tũmenyerere mũthenya ũyũ wothe tũma tũthiĩ na njĩra cia ũtheri ningĩ ũtũme mĩthiĩre itũ yumbũrage ũira waku tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe Na tukionaga riri waku thĩinĩ wa maũndũ mothe. tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ mageragĩre harĩa ma Mũrungu Jesũ magereire na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Mwathani witũ. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Tũkũgĩa mweke ũngĩ ũrĩa tũgũkorwo tũkĩambararia Ngai twĩ hamwe tũkĩmwĩraga nĩ wega nĩ marĩa atwĩkĩire ona tũgĩthiĩ na mbere na kũhoya nĩgetha thiĩ na mbere na gũtũhoneria bũrũri witũ na gũtũhoneria mĩciĩ itũ o ũndũ ũmwe na gũthiĩ na mbere na gũtũhe thayũ na ũiguano ona ũrũmwe. Twĩtĩkĩre kũrũgama na igũrũ arĩa tũngĩhota kũrũgama na nĩgetha twambararie Ngai tũmũgoce ona tũmwĩre nĩ wega tũkĩmũcokagĩria ngatho nĩ irathimo iria tũhete. Amen. Nĩngwenda tũgoce Ngai na tũmũthathaie nĩ tondũ nĩ agĩrĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na nĩ tũkwanjĩrĩria kũhũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega nĩgetha tũmũgoce na tũmwambararie. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene,
Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa ndacenjagia, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ kĩhoti, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Shera shera Ngai, shera utolathime. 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 Shera Ngai shitoe utolathime. Shera shera Ngai, shera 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 utolathime. Shera Ngai shito utolathime. Shera shera Ngai, shera utolathime. Shera shera Ngai, shera utolathime. Shera shera Ngai, shera utolathime. Shera Ngai, shera utolathime. Shera shera Ngai, shera utolathime. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wa Danieli nĩwe Ngai wakwa. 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 Ngai wa Danieli nĩwe ngũtũũrĩra. Ngai wa Danieli nĩwe Ngai wakwa. Ngai wa Danieli nĩwe ngũtũũrĩra. Ngai wa Danieli nĩwe Ngai wakwa. Ngai wa Danieli nĩwe ngũrũgĩra. Ngai wa Danieli nĩwe Ngai wakwa. Ngai wa Danieli nĩwe ngũrũgĩra. Ngai wa Danieli nĩwe Ngai wakwa. Ngai wa Danieli nĩwe ngũrũgĩra. Ngai wa Danieli nĩwe Ngai wakwa. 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 Ninakwatia Ngai wakwa, ninakwatie Tata. Ninakwatie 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 Ngai wakwa, ninakwatie Tata. Oh Tata Tata. Tata Tata. Oh Tata Tata. Tata Tata. Oh Tata Tata. Oh ninakwatie Ngai
ngai wakwa ninakwatia tata ndagwatire ngai wakwa ndagwatire tata ninakwatia ngai wakwa ninakwatia tata ndagwatire ngai wakwa ndagwatire tata ninakwatia Mungu ninakwatia tata ndagwatire ngai wakwa ndagwatire tata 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 yeah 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 tata tata zunguka kidogo ta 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 hallelujah amen amen denda toe binda riri nigetha tuthathie mwathani ni undu ngai na turathimete na gatwe binda riri koguo tuone gitumi gya kwira ngai ni wega tuone gitumi gya kumwambararia tuone gitumi gya kumutia niko korate mwathani ona maida maya na tumenyereire ona maida maya ona kanitha eingetu tutarabota guka thiini wa kanitha kura turi misho-ini itu kura turi mawira-ini maitu mwathani no atumenyerere koguo tuone gitumi kiiganu gya kwira ngai ni wega tuone gitumi kiiganu gya gucokeria ngai witu ngatho na no ngai atwendete ni ngai atoranaga mana ithu ni ngai atutindaga atutiganiria ni ma reke tucokerie ngai witu ngatho tumwira ni wega ndera twina rwimbo ruru rugaga kwina inya munene thiini wa thakame ya Kristo kwina inya munene thiini wa thakame ya Jesu inyoro turugamite maida maya inyoro tuwotanire inyoro gututuria twi moyo na inya uria gutuwotanira kuma kwi maundu maya matukorete kwina inya munene thakame-ini ya Jesu na hinya monene thakame-ini ya Jesu kwina hinya monene thakame-ini ya Jesu kwina hinya monene kwina hinya monene thakame-ini ya Jesu kwina hinya monene thakame-ini ya Jesu kwina hinya monene thakame-ini ya Jesu kwina hinya monene wekwa herwo konene thakame-ini ya Jesu wekwa herwo konene thakame-ini ya Jesu wekwa herwo konene thakame-ini ya Jesu wekwa herwo konene wekwa herwo konene thakame-ini ya Jesu wekwa herwo konene thakame-ini ya Jesu wekwa herwo konene thakame-ini ya Jesu wekwa herwo konene kwina uhonio munene thakame-ini ya Jesu kwina uhonio munene thakame-ini ya Jesu kwina uhonio munene thakame-ini ya Jesu kwina uhonio munene kwina hinya munene thiini wa thakame ya Jesu Kristo kwina uhoti munene thiini wa thakame ya Jesu Kristo
ũhoti witũ kana ũũgĩ witũ Mwathani, no nĩ hinya wa thakame yaku Mwathani ũtũgitĩire, nĩ hinya wa thakame yaku ũtũigĩte muoyo, nĩ hinya wa thakame yaku Mwathani ũrĩa ũtũgitĩire kuma kwĩ mĩrimũ Mwathani, ũgatũgitĩra kuma Mwathani kwĩ mogwati maingĩ, ũgatũgitĩra Mwathani kuma kwĩ mĩtino mĩingĩ, Mwathani ũgatũma tũkorwo twĩ kabinda ta gaka Mũthamaki mwega, tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene Mwathani, na nĩguo tũroya hinya wa thakame yaku Kristo, ũthiĩ na mbere ũkorwo wĩ mũingĩ kũrĩ mĩtũrĩre itũ, ũthiĩ kuoya na mũingĩ, ũthiĩ na mbere ũkorwo wĩ mũingĩ na wingĩ kũrĩ mĩtũrĩre itũ, ĩgũrĩre kanitha waku Mwathani, ũrore roho waku ũkĩgũrĩrwo Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesũ Kristo, no thĩinĩ waku kwĩna hinya mũnene Kristo wa ũtũũraga muoyo, na nĩguo tũrakũrĩra mahinda maya tũgĩgũcokeria ngatho, no ũtũũraga muoyo, ũtũũraga tene na tene, ũrore thakame yaku ĩrĩa ĩitĩre mũtĩ igũrũ, ĩtuĩke ya gũtũkũũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku rĩtheru, ĩtuĩke ya gũtũhonokia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku rĩtheru, ĩtuĩke ya kũhonokia mawĩra maitũ, ĩhonokie bũrũri witũ Mwathani, ona makĩria Mũthamaki mwega, bamĩrĩ citũ ihonokie thakame yaku Mwathani, ona makĩria Mwathani kanitha waku ũrĩa woigire wakire kũrĩ mũthingi mũrũmu, mũthingi ũtangĩenyo nĩ hinya wothe wa ngoma, Mũthamaki mwega twoya nĩ ũndũ wa thakame yaku, kanitha waku ũtuĩke wa kũrũgama na ũtũũraga muoyo, nĩ wega Ngai, no thĩinĩ waku kwĩna hinya mũnene, thĩinĩ waku Mwathani kwĩna hinya mũnene, na mahinya mothe ma Saitani nĩ mahote, mahinya mothe ma Ngunuma nĩ mahote na hinya waku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku rĩtheru, mahinya mothe ma Saitani nĩ mahotetwo nĩ ũndũ wa thakame ya Gatũrũme, nĩ wega Ngai, nĩ wega we ũtũũraga muoyo, nĩ wega we Mwathani ũtũũragĩra mbara citũ, ona na Mwathani ĩtĩkĩra kũrũa rĩu Ngai, ĩtĩkĩra kũrũĩrĩra kanitha waku, ĩtĩkĩra kũrũĩrĩra ndungata ciaku, ĩtĩkĩra Mwathani kũrũĩrĩra bamĩrĩ citũ Mwathani, nĩ ũndũ ũtũũraga muoyo. Jesus, we thank you. Thakame yaku Ngai ĩna hinya, thakame gutire onge ohana tawe, wena hinya waku utiringithanagio na hinya uria uri thiini wa andu, nikio twagutia, nikio twakwenyiheria, ni tondu Mwathani Ngai irima onacio ni ciinainaga ni tondu wa hinya waku munene, nikio twakwenyiheria, nikio twagutia Ngai ni tondu we wetagwo Muruthi wa Juda, wetagwo Emmanueli, Ngai hamwe na ithuĩ, nikio twina ngatho nyingi Mwathani, tugĩũka mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũthamaki, makĩria Mwathani Ngai tukĩrira mehia maitũ, na nĩgetha Ngai ũtuĩke wa gũtwohera mehia maitũ, nĩ tondu Mwathani ugaga atĩ Mwathani tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ Jehova, nikio Mwathani tũkĩte mbere ya kĩgongona gĩaku
na nigetha kuhuthira mwathani Ngai thakame ya mũrũguo Jesu Kristo mwathani tutwike magutherio na nigetha twitikirike mwathani Ngai na nigetha mahoya maitu matwike magugukinyira uri giti-ini giaku kia uthamaki twakwenyihiria Ngai na nigetha urathime family citu twakwenyihiria Ngai mwe uturaga tene na tene na nigetha urathime ciana citu twakwenyihiria mwathani uturaga tene na tene na nigetha urathime mawira ma moko maitu twakwenyihiria gaturume ka Ngai ni tondu mwathani ni turamenya Ngai ati family citu mwathani ni igitiirwo ni thakame ya mũrũguo Jesu Kristo mwathani ni turamenya ati ni tugutwika magutorania Ngai aria makore mara mwathani marakwirireria twakuhoya mwathani Ngai umarathime twakuthaitha umacerere Jehova na nigetha Ngai utume ati mwathani mamenye wi Ngai muthemba uria mwega ni twagwenyihiria na twagutia ni tondu mwathani ni uroka kuririkana aria matigitwo ni endo wao mwathani twahoya Ngai umahe hinya twahoya Ngai utwike mwathani Ngai wa kumagarura mwathani Ngai ngoro ciao itwike mwathani Ngai cia kwiyũrĩrĩrwo mwathani Ngai ni utugi waku wa magegania Ngai ni tondu rĩrĩa utugi waku mwathani Ngai wamonekanĩra Ngai we ũtũraga tene na tene ngoro ciao mwathani Ngai ni igũtuĩka mwathani cia gũkorwo mwathani igũcokwo nĩ thayũ ni wega Ngai we ũtũraga tene na tene ni tondu mwathani tũkĩte mbere ya kĩgongona gĩaku ni tondu ni turamenya Ngai ati ni ũroka gũcerera ona arĩa marwarĩte we ũtũraga tene na tene tũngĩkũhoya Ngai arĩa mwathani mangĩkorwo mathibitarĩ-inĩ mwathani ũmaikũrũkĩrie mwathani Ngai ũhonio waku mũthamaki wa thamaki arĩa me mĩciĩ-inĩ mwathani Ngai na matĩrĩigua wega mwathani mũtũra muoyo twakũhoya Ngai ũmakinyĩrie mwathani kĩrathimo gĩaku mwathani kia ũhonania mwathani na wona weka ũguo Jehova ngumo nogo ũci nĩ igũtuĩka cia gũgũcokerera nĩ wega Ngai nĩ tondu wa arĩa ũhonetie mwathani twakwĩra nĩ wega mwathani Ngai nĩ tondu mwathani nĩ maroka mbere ya kĩgongona gĩaku gũgũcokeria ngatho mwathani nĩ tondu wa ũrĩa wĩkĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Jehova nĩ ũmarutĩte mwathani Ngai kũrĩa mwathani kũrarĩ kũiyũrĩtwo nĩ nduma na ũkamareterithĩria ũtheri Jehova magacoka mwathani Ngai nĩ thayũ mwathani magacoka mwathani magũkĩra mwathani na mwathani Ngai magacoka magwĩtwara twakũhoya Ngai ũtũme maririkane Ngai tha ciaku na nĩgetha moke mbere ya kĩgongona gĩaku mwathani magũcokerie ngatho nĩ twagũtĩĩa na ningĩ twakwambararia nĩ tondu mwathani nĩ tũramenya Jehova Ngai nĩ ũroka gũtũhoneria bũrũri witũ Jehova nĩ ũroka gũtũhoneria ona thĩ yothe mwathani nĩ tũramenya Ngai mwathani mĩrimũ ĩrĩa ĩtarĩ na ndawa Jehova nĩwe ũkoragwo mwathani Ngai ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ Jehova nĩwe wĩna kĩhonia mwathani Ngai nginya gĩa COVID-19 mũthamaki wa thamaki nĩkĩo mwathani tũragwĩtĩkia Jehova Ngai atĩ maũndũ mothe mwathani Ngai nĩ megũcoka mwathani Ngai o ta ũrĩa mwathani Ngai kũrarĩ mwathani Jehova andũ nĩ megũcoka mwathani Ngai thĩinĩ wa hekarũ yaku mwathani gũkũgoca mwathani Ngai we ũtũraga tene na tene arĩa mwathani Ngai mararĩma mwathani Ngai merĩtwo macoke mĩciĩ mwathani na makaga nginya mwathani Ngai kũruta mawĩra mao tũretĩkia mwathani Ngai nĩ maracoka mawĩra Jehova nĩ tondũ nĩ ũroka gũtũninĩra mwathani Ngai mũrimũ ũyũ mwathani Ngai wa COVID-19 nĩkĩo mwathani tũretĩkia Jehova Ngai nĩ ũratũcokeria riri ũngĩ mwathani ũtangĩringithanio mwathani Ngai na mũndũ ũrĩa mwathani Ngai angĩtũretera mwathani Jehova nĩkĩo mwathani tũragũtĩĩa na ningĩ tũgakwambararia nĩ tondũ wa bũrũri witũ wa Kenya twakũhoya ũrathime twakũthaitha Jehova Ngai ũtũcerere cerera mwathani Ngai ona mũtongoria witũ wa bũrũri Jehova Ngai Uhuru Kenyatta mwathani mũnini wake William Ruto Jehova governors cio othe mwathani masenators othe mwathani Ngai arĩa othe me thĩinĩ wa thirikari mwathani twakũhoya Ngai ũtuĩke wa kũmaririkana na ũtuĩke wa kũmeka wega nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa Ngai kanitha waku mũtheru twakũhoya Ngai ũwe ũrathime Jehova twakũthaitha Ngai ũtũikũrũkĩrie kĩrathimo gĩaku Jehova tũngĩkũthaitha Jehova Ngai ndũgatũtiganĩrie ta kanitha waku mwathani Ngai nĩ tũrakũhoya Ngai ũtũiyũrie na thayũ waku tũngĩkũthaitha Jehova Ngai
utuike mwathani wa guturathima Jehova. Rathima Ngai atungatiri othe Jehova matungataga kanitha waku mutheru. Twakuhoya o marathime ugitire ona family ciao na umeke wega. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ Ngai mwene hinya wothe wa nginya kanitha witũ wa Anglican mwathani thĩinĩ wa Kenya Jehova. Twakuhoya ũrathime Jehova ũgĩtongorio mwathani Ngai nĩ Archbishop witũ mwathani Ngai Jackson Ole Sapit mwathani Ngai. Twakuhoya mwathani utuike wa kumurathima na utuike wa kumwika wega. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa diocese itu ya Kirinyaga. Twakuhoya mwathani umirathime. Twakuhoya Jehova we uturaga tene na tene. Ona urathime bishop witũ Jehova mwathani umwikurukirie kirathimo giaku umucerere mwathani Ngai na hinya waku mutheru. Na nigetha Ngai rĩrĩa arathie na mbere na gutongoria mwathani kanitha waku mwathani thĩinĩ wa Kirinyaga tugatuikaga magukuona. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa kanitha witũ wa St Thomas Cathedral. Twahoya Ngai utuike wa kurathima utuike wa kurathima tungatiri othe mwathani. Rathima Jehova Ngai ona evangelist othe mwathani Ngai. Rathima ona mwathani leaders othe arĩa othe mwathani matungataga thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gĩtheru. Twakuhoya Ngai umarathime na umeke wega Jehova. Na wona weka ũguo we utũraga tene na tene ngumo na ũgooci nĩ igũtuĩka cia gũgũcokerera. Rathima Kristiano othe Jehova kũrĩa guothe marĩ mwathani kũndũ ngũrani. Twakuhoya mwathani umakinyerie wega waku. Na wona weka ũguo mwathani ngumo na ũgooci nĩ igũtuĩka cia gũgũcokerera. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa mwathani mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ũharĩrĩirie mwathani Ngai na nĩgetha mwathani tũigue mũgambo waku. Tũngĩkũhoya Ngai we ũtũraga tene na tene ũhote mwathani Ngai gutwarĩria na mugambo waku Jehova. Na nigetha Ngai tuigue mugambo waku kuhetũkũmĩra mwathani Ngai ndungata yaku ĩrĩa witĩrĩirie maguta mũthenya wa ũmũthĩ. Na wona weka ũguo mwathani mũtũra muoyo ngumo na ũgooci nĩ igũtuĩka cia gũgũcokerera. Nĩkĩo mwathani twakwĩnyihĩria na ningĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Amen. Nĩ twacokeria Ngai ngatho kana nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gĩkĩro gĩkĩ atũrehete na makĩria gũkorwo hamwe na ithuĩ. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa gũka kwa roho mũtheru. Rĩu kwĩ rwĩmbo rũinagwo nĩ ngwenda tũnyitanĩre hamwe ithuothe. Rwĩmbo rũrũ ona wĩ kũu mũciĩ atĩ ũhoro wa gũka kwa roho mũtheru na nĩ tũkũrathimwo. Mwaki, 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 njikũrũkĩra. Mwaki, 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 njikũrũkĩra. Ta mũthenya wa Pentecost, njikũrũkĩra. Niĩ ta mũthenya wa Pentecost, njikũrũkĩra. Roho, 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 njikũrũkĩra. Roho, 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 njikũrũkĩra. Ta mũthenya wa Pentecost, njikũrũkĩra. Ta mũthenya wa Pentecost, njikũrũkĩra. Rĩu nĩrĩo igoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ roho wa Ngai nĩ egũthiĩ na mbere na gũtũikũrũkĩrĩra ona tũkĩrĩkĩrĩria mweri ũyũ. Ona tũkĩambĩrĩria mweri wa June kana mweri wa gatandatũ, roho mũtheru wa Ngai egũkorwo hamwe na ithuĩ. Na rĩu nĩ tũkwĩharĩrĩria na nĩgetha tũrute magongona maitũ kĩrĩa mwathani atũhete, tondũ indo ciothe njega ciumaga moko-inĩ make. Ona ithuĩ tũrĩ ake na kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo nĩ gĩake. Na kwoguo nĩ wega tũcokerie Ngai ngatho na kĩrĩa kĩnini twĩ nakĩo na kĩrĩa kĩnene wĩ nakĩo. Na we ũratũrũmĩrĩra namba itũ kana ĩrĩa tũngĩruta magongona maitũ nayo nĩyo ũramĩona screen-inĩ yaku. Ũngĩrora screen-inĩ yaku nĩ ũkuona namba ĩragĩtũka hau kĩanda. Namba ĩyo nĩyo tũrahũthĩra na nĩyo 4-2-2-2. Paybill namba nĩ 4-2-2. Nayo account nĩ 3-2-7-5. 2-2-7-5. Ucoke wĩkĩre rũri rwa hash. Na wekĩra rũri rwa hash
nĩ ũkwandĩka either uge nĩ offertory kana nĩ tithe kana nĩ thanksgiving, na ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wa kũgocithia Ngai. Ngai angĩro kũrathima tũkĩheana magongona maitũ mũthenya wa ũmũthĩ, twĩtĩkĩre kũrũgama na igũrũ na nĩgetha tũrute magongona maitũ. Twarege manja tũgakena mũno twamũregere. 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 Tũragũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa iheo ici ciaheanwo ciarutwo nĩ ndungata ciaku Mwathani. Tũngĩkũhoya wĩtĩkĩrie gũcitheria Ngai mwene hinya wothe, no rathime mĩhuko ĩrĩa yothe mbia ici ciumĩte Ngai mwene hinya wothe. Arĩa maraheana through pay bill number Mwathani maririkane o kũu marĩ mĩciĩ Ngai, ũmarathime Mwathani, ũmarathimĩre kumagara kwao ona gũcoka kwao Ngai. Tũkũririkana arĩa maruta gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 Mwathani, ona ngatho ciao Mwathani, ĩtĩkĩra kũmarathima na njĩra ya mwanya Ngai. Ĩtĩkĩra Mwathani kũmarathimĩra mawĩra mao, mĩgũnda yao Mwathani, ona biashara ciao Ngai. Gĩtuĩke wega Mwathani nĩ tondũ twĩ ciana ciaku, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa inene rĩa Jesũ twahoya ona twacokia ngatho. Mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Reverend Margaret Kaigũre, na akoragwo mũtungatĩri thĩinĩ wa estate ya Gatito. Ngai angĩro kũrathima ũgĩtũtungatĩra, na nowe mũtungatĩri wa ciana thĩinĩ wa parish itũ ya Cathedral. Ngwĩhoka o thakame.
tugucokeria ngatho nĩ gũtũhe mũthenya ũyũ ũngĩ nĩgetha ithe witũ wa igũrũ ũtũririkanie ona ũtwarĩrie ona ũtwĩkĩre hinya tũrekeria moko-inĩ maku mũrĩithi mwega nĩgetha kiugo gĩaku gĩtũkinyĩre o ta ũrĩa kĩngĩtwagĩrĩra o ũmwe wa citũ na niĩ mwathani hũthĩra nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku wendo-inĩ waku na wa mũrũguo Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Mwathani agocwo. Nĩngwenda kuga mahinda maya ma rũcinĩ rũrũ ndĩ mũhonoku. Jesũ nĩ angenetie, nĩngũkũgwata ũgeni nĩgetha tuge kiugo kĩa Ngai hamwe. We ũratũrũmĩrĩra na we ũratwĩrorera na we twĩ nawe mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrathimwo hamwe. Rĩtwa njĩtagwo Margaret wa Kaigũrĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ akristiano nĩ tũririkanaga ona kana tũgakũngũĩra ũrĩa Roho Mũtheru aikũrũkĩire atũmwo thutha wa Jesũ Kristo kũrĩkia kwambata. Na nĩ tũthomaga rũgano rũu wega mũno ũrĩa Roho Mũtheru aikũrũkĩire atũmwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo mũrango ũcio wa kerĩ. Na tũkona atĩ rĩrĩa Roho Mũtheru arĩkirie gũikũrũkĩra atũmwo nĩ magĩire na hinya ũngĩ mwerũ na makĩhota kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega marĩ na hinya mwerũ ona makĩhota gũkinyĩra andũ aingĩ. Ona tũthomaga tũkaigua atĩ mũthenya ũcio nĩ mahotire gũkinyĩra andũ a nduka itiganĩte kana mĩario itiganĩte na makĩigua ndũmĩrĩri kana mũgambo wa Mwathani kũhĩtũkĩra atũmwo. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ta ũrĩa tũthomeirwo thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria mũrango ũcio wa 11 kwambĩrĩria raini ya mbere nginya ya kenda na twacoka twathomerwo thĩinĩ wa Atũmwo 10 mũbari wa 34 nginya 48. Nĩngwenda twĩcirie ũboro wa kũmomora mĩthiringo. Na tũgĩciria ũboro wa kũmomora mĩthiringo nĩngwenda twĩcirie nĩkĩ kĩngĩtũma kana twagĩrĩirwo kũmomora mĩthiringo na nĩ mĩthiringo ĩrĩkũ tũkoragwo twakĩte kana tũmĩakaga atĩa. Na nĩ tũgũcoka kuona thutha ũcio nĩkĩ gĩcokaga gũtũrũmĩrĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ o ta akristiano. Na rĩu thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Atũmwo mũrango ũcio wa 10 kwambĩrĩrio bau mbere nĩ rũgano rũmanĩrĩire wega mũno rwa mũndũ Mũyunani wetagwo Korinelio. Na rĩu maandĩko matwĩraga atĩ Korinelio arĩ mũndũ wetigĩrĩte Ngai na nĩekaga ciĩko cia ũtugi na nĩ mũndũ warĩ na mĩthiĩre mĩega na arĩ mũtongoria wa mbũtũ ya thigari. Na rĩu maandĩko magatwĩra mũthenya ũmwe Korinelio akĩhoya nĩ agĩire na ũhoro wa kĩoneki akiumĩrwo nĩ mũraika na mũraika akĩmwarĩria akĩmwĩra Korinelio mahoya marĩa ũtũrĩte ũhoete nĩ makinyĩte gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kana mbere ya Ngai. Na kwoguo agĩkĩrwo atũmanĩre mũndũ wetagwo Simeoni Petro na hĩndĩ ĩyo Simeoni Petro arĩ itũũra rĩa Jopa. Na rĩu Korinelio noguo ekire agĩtũmanĩra Petro arĩ itũũra rĩa Jopa. Namo mabinda macio Petro nake nĩ akoretwo arĩ na ibinda rĩa kũboya nake akagĩa na kĩoneki. Na kĩoneki kĩu Petro onire kĩndũ ta gĩtambaya kana gĩtambĩ kĩarĩ kĩnene kiumĩte igũrũ kĩnyitĩtwo na mĩena ĩna gĩgĩikũrũka na thĩinĩ wakĩo nĩ kĩarĩ na nyamũ cia mĩthemba yothe, nyamũ iria itambaga na nyamũ iria imathagu ciũmbũkaga imathagu ona kana nyamũ cia magũrũ mana. Na rĩu Petro thĩinĩ wa kĩoneki kĩu akĩigua arĩrio akĩrwo atĩ anyite orage kana athĩnje arĩe. No nake Petro agĩcokia akiuga aca Mwathani we nĩ ũĩ atĩ ndirĩ ndatuĩka wa kũrĩa kĩndũ gĩthahu. Na rĩu maandĩko matwĩraga atĩ ũndũ ũcio wekĩkire maita matatũ na warĩkia gwĩkĩka maita matatũ nĩ gĩacokire gĩtambaya kĩu kĩna nyamũ icio gĩkĩehera gĩcoka gĩa gũtuĩka gĩa gũthenga gĩgĩcoka o kũrĩa kĩarĩ. Na rĩu ũndũ ũrĩa wacokire kũrũmĩrĩra nĩ atĩ o kahinda kau Petro nĩ arĩirio akĩrwo nĩ Roho wa Ngai atĩ kwĩna andũ maramũcaria nĩ tondũ andũ arĩa matũmĩtwo nĩ Korinelio nĩ makoretwo makinya kĩhingo-inĩ gĩa kũrĩa Petro aikaraga. Na kwoguo Petro agĩikũrũka nĩgetha agĩthiĩ akamathigane na akĩmathigana magĩgĩikara nao nĩgetha macoke magwate rũgendo mũthenya ũyũ ũngĩ nĩgetha mathiĩ gwa Korinelio. Na rĩu tũgĩciria ũboro wa kũmomora mĩthiringo
nĩ tũkuona mũndũ ũgwĩtwo Petro mahinda maya o ta ũndũ ũmwe na Ayahudi nĩmo tũthomire thĩinĩ wa maandĩko tũigua magĩtwo arĩa maruaga nĩ maikarĩte macũthĩrĩirie ũhoro wa ũhonokio ta ũrĩ wa Ayahudi. No mũrango ũyũ wa 10 nĩ tũrona rĩu ũhoro wa kũbunjia ũhoro wa ũhonokio gũtirakorwo tu gũkĩerekerio Ayahudi, no rĩu nĩ kwagĩa na mwerekera ũngĩ mwerũ, na rĩu ũhoro nĩ werekerio na kũrĩ Ayunani. Na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Petro nĩkĩo aratũmwo gwĩ Korinelio, tondũ Korinelio arĩ Mũyunani. Na tũkona atĩrĩrĩ, mahinda maya mothe andũ a Ayahudi matiakoretwo manyitĩte kana magetĩkĩra atĩ ũhoro wa ũhonokio no ũtuĩke wa gũkinyĩra andũ a ndũrĩrĩ. Maguoyaga ta warĩ wa Ayahudi marĩo o aiki. Na kwoguo ona gwatuĩka atĩ nĩ kwarĩ na kĩrĩkanĩro, mũndũ ũgwĩtwo Abraham arĩirwo nĩ Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 12 na mũbari wa 3 atĩ andũ a ndũrĩrĩ ciothe nĩ magatuĩka a kũrathimwo nĩ tondũ wa Ibrahimu. Ona kũrĩ na kĩrĩkanĩro kĩu na andũ a Ayahudi mamenyete ũguo, matigana mahinda maya gwĩtĩkia atĩ ũhoro ũyũ nĩ ũbatiĩ gũkinyĩra andũ a ndũrĩrĩ. Na rĩu tũgakĩona atĩrĩrĩ, Petro na andũ aya Ayahudi arĩa marĩ nao ona magwata rũgendo na mathiĩte gwa Korinelio na marĩ ona gwa Korinelio nyũmba, andũ aya tũrona Ayahudi aya makĩrũgama na makĩnyitĩrĩria ũndũ ũcio atĩ marĩ ona nganja kana ũhoro ũyũ nĩ wagĩrĩire gũkinyĩra Ayunani. Na nokĩo tũrona rĩrĩa Petro ekuonagio kĩoneki, Petro ona rĩrĩa Mwathani aramwĩra anyite orage arĩe kana athĩnje arĩe, na Mwathani agakĩrĩria kũmwĩra atĩ indo icio nĩ njĩtĩkĩrĩku nĩ tondũ kĩrĩa Mwathani we atheretie gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩtua atĩ tigĩtherie. Petro we nĩ gũkararania akaranagia na Ngai na kuuga atĩ gũtiagĩrĩire kana Mwathani nĩ ũĩ ndibatiĩ kũrĩa nĩ tondũ indo icio aciĩtuaga ithahu. Nĩ ta kuuga atĩrĩrĩ, Ayunani nonaga nĩ andũ matetĩkĩrĩkĩte na matarĩ a igai rĩrĩ rĩa ũhoro wa ũhonokio. Na rĩu tũkona atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Petro na andũ aya Ayahudi nĩ matuĩkĩte andũ ma kwĩenda o ene na magatĩra maũndũ maya o ene, magatuĩka andũ a gwĩciria ũboro wao o ene, matekwenda gwĩciria ũboro wa andũ arĩa angĩ a ndũrĩrĩ. Na nĩ tũrona ũndũ ũcio thĩinĩ wa ithomo rĩa tũthomire rĩa mbere rĩa kuma Kĩambĩrĩria mũrango ũcio wa 11 atĩ aki aya a rũthingo rũrũ aya makaga rũirigo rũrũ kana mũthiringo ũyũ wa Babeli marauga atĩ mũbari wa 4 tũthomire tũigua atĩrĩ atĩ makaga kana marĩkanĩire make nĩgetha megĩre na igweta, na magacoka makauga atĩrĩrĩ atĩ ona nĩgetha gũtigakinya bandũ matuĩke ma kũburunjũka kana kũburunjũrwo thĩinĩ wa thĩ yothe. Ũguo nĩ andũ meciragia o ene, mendaga gwaka nĩgetha megĩre igweta, nĩgetha makumagio kana matĩagwo kana maragio ũboro wao o ene, makĩaga gwĩciria atĩ tiguo kwagĩrĩire. Na rĩu tũgakĩona atĩrĩrĩ, o ta ũguo namo Ayunani Ayahudi aya maregereka na mageciria atĩ ũhoro ũyũ wa Mwathani ndũbatiĩ gũkinyĩra andũ angĩ. Tũkaririkania mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩũrio no gũkorwo na ithuĩ Akristiano tũikarĩte ta andũ aya a Ayahudi arĩa meciragia ũboro wao o ene, matekwenda gwĩciria ũboro wa mũndũ ũngĩ, atĩ matingĩenda wega ũyũ wa Ngai ũtuĩke wa gũkinyĩra andũ arĩa angĩ. Na rĩu thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ta Akristiano rĩ, nĩ twĩtĩtwo nĩgetha tũcayanagĩre, tugetwo nĩgetha twĩciranagie, tugetwo nĩgetha tũkuanagĩre mĩrigo, no tũtigatuĩke andũ a gũtuĩka atĩ tũrĩ endi ithuĩ ene. Rĩngĩ ona gwakinya nĩ mahinda ma kũhoya, twaragia ũhoro wa kũhoya, tũgĩciragia o mabataro maitũ marĩa tũbatarĩte mathĩna maitũ, tũkariganĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ mena baunja arĩa marabatara tũmaririkane. Tũgakĩririkania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũtigatuĩke ta Ayahudi aya. Nĩ wega tũgĩage na kamweke ga gũcaĩra na kũririkana ona andũ acio angĩ. Na no tũrona na matũra-inĩ marĩa tũikarĩte tũikaranagia na andũ matariĩ o taguo, ona thĩinĩ wa ũtongoria ũrĩa twĩ naguo tũkonaga atĩ andũ nĩ maratuĩka andũ a kwĩenda na gwĩciria ũhoro wao o ene. No mũthenya wa ũmũthĩ tũrarikanio ta Akristiano na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru atĩ nĩ tũbatiĩ kũgĩa na kamweke ga gũtuĩka a gũcaĩra andũ arĩa angĩ. Na tũkarikania atĩrĩrĩ, tũtigatuĩke
andu akugia na mwigatho ta andu aya tuthomirie uboro wao ati meciragia uboro wa kugia igweta makagia na gwitia kana kwiyambararia tukaririkania ati ucio naguo ni undu twikorwo twiyakiire thiini wa miturire itu uria ungituma Roho Mutheru age kuruta wira thiini witu na tutuike akugocithia Mwathani. Tugakiririkania atiriri tutigetikire uhoro wa kwigatha naguo utuike muthiringo ukurugama mbere itu na nigetha twage kuonania wendo wa Kristo na nigetha twage gukinyira andu aria angi twage gutuma mone utugi wa Ngai thiini wa miturire itu. Na riu uboro wa andu aya tuthomire thiini wa kiambiriria 11 tonire atiriri mubari wa kathatu ati macokaneirie o ene makiaraniria o ene makigia na gucokanirira na kunyitanira o ene na nigetha make muthiringo ucio wa Babeli. Na riu tukona andu aya thiini wao meciragia magiaka megwaka nigetha makinyire Ngai no undu ucio ndwabotekekire. Nake Petro na andu aria megwitwo Ayahudi marathi gwa Kornelio magakinya okuo no thiini wao matire maretekera andu aya uguo mathire mari andu thiini wao mena uhoro wa uhinga ni tondu mathi kwa Ayunani no ni mareigua andu aya matiagereire na matietikirikite na mundu gwitwo Petro ndingimwiciria na tumwiciria uboro wake. Turona atiriri Petro we mwene ni akoretwo na Mwathani Jesu ona mahinda maria Mwathani aragia uboro wa arikia kuriuka akimatiga na akimatuma akimera ati ni amatuma na nigetha mathie magatume andu a ndurire ciothe matuike aguthirito ya Mwathani na makira mathie makimabatithagia ndurire ciothe. Petro ni igwete ciugo icio kuma kuri Mwathani we mwene no Petro na igwete oguo ni turona akirega gwitikira ati Ayunani ni amwe maria matumitwo ni Mwathani ati mugatume andu a ndurire ciothe matuike agwitikia. Petro ni amenyete wega ati uhoro wa uhonokio ti tondu utigiaga thiini witu ka tutigiaga naguo ni tondu wa kwirutaniria gwitu kana mawira maitu maria mega turutaga kana maundu maria twikaga no ni undu wa tha na utugi wa Ngai uria utukinyagirira tugakigia witikio thiini wa Mwathani Jesu tugatuika makono. Petro ni amenyete wega uhoro ucio no na aumenyete uguo ni araga kuona mbiceno ati onaya angi anduriri no matuike makugia na wega ucio na no makinyiro ni wega ucio wa kumenya Mwathani na gutuika aroru kana authamaki wa Kristo. Na tukona atiriri ati ninginyagia rira mathire nyumba gwa Kornelio na Kornelio akibeana rugano ruria aroimereiro ni muraika no ria gwathire no ria erirwo atumane gwi Petro no ria atumanire gwi Petro na gikibe Petro kimwira atiriri nikio gitumi kiria gitumite gwite kana ngurie uke muthenya wa umuthi ati bau nibo turona Petro riu akiaria thiini wa mubari wa 34 akuga kweli ndigugitikira na ndikuona ati Jehova ndathutukanagia kana ndatiagira andu mauthi no ati uria wothe wetikira gwika wendo wa Ngai ni atuikaga wa gwitikirika thiini wa uthamaki wa Kristo. Na tukona atiriri ati ona aria mari na Petro Ayahudi aria mathiite pamwe na Petro kuma Jopa onao ni nginya ria Roho Mutheru aikurukiire andu aya a nduriri kana Ayunani aria mari gwa Kornelio riria maikurukiirwo ni Roho Mutheru magituika kwaria na thiomi ati andu aya Ayahudi niguo magegire na makiuria ai kakwabotekeka atia ati Roho Mutheru ni atuika wa guikurukira andu a nduriri nitakuga atia ogwata mahinda macio onao makoretwo no hinga thiini wao matietikirite ati aya a nduriri onao no matuike aguikurukirwo ni Roho Mutheru na kwoguo nikio mararora magegete na makorania kwabotekeka atia ati Roho Mutheru ni aikurukira onamo Ayunani a Kristiano endo akwa thiini wa Mwathani. Muthenya wa umuthi tukaririo tukirikania atiriri no tukoro ni tubotete gwaka muthiringo tocio wa uhinga thiini wa miturire itu na rimwe ni turoraga mahinda ta maya tukona atiriri riria anu mataracemania hamwe thiini wa nyumba ya Ngai kuhoya ni tondu wa undu uria ugite kuo wa murimu wa COVID. Turora ringi tukona andu aria marakenerera uboro ucio muno no aria metagwo a Kristiano na no marathugunda makauga gutigacemanio o a Kristiano niki ni tondu riri
nĩ marona ibinda rĩrĩ rĩngĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao maneciria kũrĩ ũrĩa kanitha ũgunĩkaga rĩrĩa wacemania bamwe. No ũndũ ũrĩa mwega mũno nĩ atĩrĩrĩ, kanitha ũtũraga wĩ kanitha ona ũtegũcemania, nĩ tondũ na mabinda maya ma tene wambĩrĩirie gũcemania mĩciĩ-inĩ Mwathani agocwo. Na rĩu tũgakĩrikania atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ akristiano na ithuĩ tũtigakorwo na mũikarĩre wa andũ aya marĩ na ũhinga thĩinĩ wao, atĩ maikaranĩtie na mararĩanĩra metha ĩmwe na Ayunani, no thĩinĩ wao matirĩ marĩa metĩkĩra wega. Nawe ta mũkristiano rĩ, wĩye gũkorwo na mũthiringo ta ũcio wa ũhinga wakĩte thĩinĩ waku, no getĩkĩra ũtũre naguo, atĩ ũtũraga ũrĩanagĩria na arĩa wĩtaga nĩ arata, no thĩinĩ waku ngoro yaku thĩinĩ nĩ ũĩ atĩ ti arata, nĩguo ũmebithĩire. Rĩmwe twaragia na ruga ĩngĩ tũkuga atĩ kwĩmekĩrĩra gatambaya, na tũrarora mabinda ta maya tugeciria ona ũrĩa tũikarĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ, maũndũ marĩa tũrona na marĩa tũraigua rĩmwe magatũma tũrie atĩrĩrĩ, nĩ ũhinga ũrĩkũ wa mũthemba ũrĩkũ ũgĩte thĩinĩ wa ũtongoria. Tũkona atongoria matũrĩte merũmwe magĩtwarana, magĩikarania, makĩaranĩria na makĩrutithania wĩra, no mũrĩkĩrĩrio tũkona atĩ nĩ macoka ningĩ ibinda ta rĩrĩ tũkĩigua ũrĩa kũgĩte na ngucangucanio, nĩ ũndũ nĩ kũgĩte na kũgarũrania kana gũkagĩa na ũhinga wĩingĩrĩte gatagatĩ. Ũguo ũrĩa maraikaranagia, ũrĩa mũtongoria areciragia atĩ tũranaga na mũtongoria nĩ tondũ twĩ rũmwe, ũgakora ningĩ aca kumbe thĩinĩ nĩ ararĩ na ũndũ ũngĩ arathugundaga. Na noguo tũikaraga ona matũra-inĩ, na noguo tũikaraga ona rĩngĩ ona mĩciĩ-inĩ, na noguo tũikaraga ona kũrĩa tũrĩ mawĩra-inĩ, tũgakorwo tũrarutithania wĩra no twĩ na ũhinga. No tũraririkania atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kaba tũngĩtĩkĩra atĩ ũhoro ũcio wa mũthiringo wa ũhinga tũgĩe na kũũnina na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩa thĩinĩ witũ, na twamũrekereria nĩgetha atuonererie na tũtongorie, tũbote gũtigana na ũhoro wa ũhinga, tũbote kũbingũkanĩra ngoro, tũikaranie wega na wendo na tũkarĩanĩria twĩ rũmwe, nĩ ũndũ ũboro ũcio nĩ wama na nĩ ũndũ mũtheru kuma thĩinĩ wa ngoro citũ. No tũtigagĩkorwo nĩ gwĩkanĩrĩra tũtambaya ta tũtũ tũrekĩra rĩu hĩndĩ ĩno ya COVID. Rĩrĩa mũndũ agekĩrĩte rĩmwe na rĩmwe nĩ ũgũthiĩ ũcemanie na mũndũ mũĩine, no tondũ nĩakunĩkĩte maniũrũ wage kũmũmenya, na rĩngĩ ũgweterera arie nĩgetha wĩigue anga nĩ ngania ũrĩa njũĩ. Rĩu na ithuĩ akristiano tũtigekĩre tũtambaya twa ũhinga ta tũtũ twa COVID tũkorwo nĩtuo twĩkĩrĩte, no nĩ wega tũmenyerere mĩikarĩre itũ na gũtheria ngoro citũ, nĩgetha ũhoro wa ma ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ, Kristo ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ ũtuĩke ũndũ wa kuoneka na gũcangarara. Na rĩngĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ta kristiano nĩ tũtũraga tũrigicĩirio nĩ mĩthiringo ya kũgĩa na nganja. Petro na Ayahudi marĩ na nganja o gwatarĩ Roho Mũtheru ikũrũkĩire Ayunani. Na ithuĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ tũcemanagia na maũndũ magatũma tũgĩe na nganja, na tũgatũria nganja thĩinĩ witũ, tũkaga kuona hinya wa Ngai, ona tũkeyũria kana Ngai no abote. Na rĩngĩ no ũkorwo na bau ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũreyũria kana ũboro wa kũnina kana kũthira gwa COVID nĩ ũgũkinyanĩra, ũkagĩa na nganja, ũkaga gwĩtĩkia atĩ Ngai ena ũhoti na ena hinya na ũndũ ũyũ nĩ ũgũkinya mũthia. Ũguo wĩikarĩte o nawe mũndũ wĩna nganja, no tũraririkania atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ wega twĩtĩkĩre kweheria na kwaga rũthingo rũrũ kana mũthiringo ũyũ wa nganja thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩ tondũ Roho Mũtheru okaga na hinya wake akaruta wĩra thĩinĩ witũ, maũndũ marĩa tũrona ta matangĩkinyanĩra magatuĩka magũkinyanĩra. Mwathani agocwo. Na rĩu tũgĩciria ũboro wa kĩrĩa gĩtũrũmagĩrĩra kana kĩrĩa kiumagĩrĩra andũ aya makaga mũthiringo ũyũ wa Babeli. Magĩaka mũthiringo ũyũ wa Babeli meciragia wona mawaka nĩ mekũbota gũkinya o kũrĩa igũrũ, na makona atĩ o mena mũnyaka mũno matigatuĩka a kũburunjũka kana kũburunjũka thĩ yothe. No ũguo tiguo kwatuĩkire kwathire ngariũko. Na rĩu ũguo noguo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩ tondũ tũrĩ andũ na ũndũ witũ wa mũndũ, maũndũ marĩa twĩkaga timo matũmaga gũkinyanĩre, ti ũndũ wa hinya witũ maũndũ makinyanagĩra na makagĩrĩra, no nĩ ũndũ wa mũbango wa Ngai we mwene na ũrĩa Ngai ekaga na ũrĩa Ngai we mwene atanyĩte. Na nĩkĩo tũrona thĩinĩ wa ithomo rĩrĩ rĩa atũmwo tũkĩthiĩ kũrĩkĩrĩria
mubari wa 47 Petro araria akoiga atiri na tondu andu aya rira marikire guikurukirwo ni roho mutheru ati ni kwambiria mambirie kwaria na thiomi ni kugoca mambirie kugoca Ngai na kwoguo Ayahudi aya mari na Petro makiona aya ni kweli ni uboro wa ma roho mutheru ni arikitie guikurukira andu aya na ni kugite no garuruku uguo makigia no ndu wa kumenya atiriri ati Ngai we mwene niwe urutite wira thiini wa Ayahudi aya ni tondu Ngai we mwene ndatiagira andu mauthi na kwoguo njira ciake iria we mwene athura na auga nicio aragerera nicio ageragira na maundu magatuika magwikika andu aya makimenya o rimwe ati ni mwathani na hinya wake urutite wira thiini wa Ayahudi aya Yunani aya na nikio mabotire kugia na undu wa kugoca na kwaria na thiomi endwa kwa thiini wa mwathani hinya wito tandu ni waga gukinyaniria maundu magirire wega muno ona mahinda mangi uturikagiriria o kubingicika kana kurigwo kana gutukanirwo ni tondu ona andu amaka muthiringo mandiko maratwira ati wetiro wa Babeli ni tondu niguo mabingicanirio ni mwathani meciria mao makia gukinyanira na kwoguo meciria maitu ta mundu kana tandu ni matwikaga makuya na kivingici kana makagukinyanira uria ithwe tureciria nginyagia riria turitikira ati Ngai we mwene arute wira wake thiini wa miturire itu na tugie na kwihokeka kuria gukinyaniru nigetho na twigatagati-ini kandu aria angi tukagia na uhoro wa ma tukagia na uhoro wa kwihokeka tukagoro twini turahingukanira ngoro mundu na uria ungi no riri tungiaga guo twitware na uge witu na umenyo witu ndirenda gukuririkania atiriri ati no twage gukinyaniria meririre ma ngoro citu thiini wa miturire itu na thiini witu gutiri mundu ona omwe ungirugama ugi atiriri ati titheru ni akoragwo agereire muno nigetha atwike wa kugia na kuona uhoti wa Ngai tiga no ati mundu etikirire we mwene Kristo athamake thiini wake athondeke ngwataniro yake na Ngai nigetha atwike mwitikiriku nigetha roho mutheru one wikaro thiini wa ngoro yake na muturire wake nigetha maundu matwike magucenjia murata wa mwathani turarikania atiri muthenya wa umuthi tukiririkana roho mutheru agaikurukira atumwo na makigia na hinya ungi mweru makihota gwika maundu manene na makihota kuhunjia uhoro wa mwathani matari na guoya na kanitha ukithi na mbere ugikuraga no githi na mbere ukiongererekaga na ithwe muthenya wa umuthi ati nigetha tutwike magubota kumomora mithiringo iria irugamite miturire-ini itu kana ni mithiringo ya ngucanio kana ni mithiringo ya ngarari kana ni mithiringo ya ubinga kana ni mithiringo ya kwaga kuonera kamweke andu aria angi ati ni nginya tungitikira thiini wa miturire itu roho mutheru wa Ngai agie na bandu thiini witu na nigetha arute wira wake thiini witu nigetha na ithwe tubote kumomora mithiringo no ti hinya witu na ti uge witu ugutuma mithiringo eno itwike ya gutweberera ni nginyagia tungigwatane na mwathani o ta uria twagiriire na tuone andu aria angi ati onao ni Ngai hamwe na ithwe a uthamaki tutigagitwike andu a kwihura githuri na tutigatuike andu a kwiyambararia kana kuona aria angi matiagiriire tumatarage ta andu magutwiro cira mwathani araturikania atiri muthenya wa umuthi akorwo ni tukumomora mithiringo ino itugumeire miturire itu tondu ikuo na ni ya mithemba mingi na covid no muthiringo tukubatara kumomora ni nginya tungigwatana wega na mwathani na ni nginya tungimurekereria ataware thiini wa miturire itu na keroho mutheru wa Ngai ahagia thiini witu ni egutwika wa gutuoneria njira na ni egutwika wa gututara na ni egutuma tugie na hinya nigetha tutwike magutoria thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Muriu na ria roho mutheru amen mwathani ni twagucokeria ngatho muthenya wa umuthi ni tondu wa guturirikania na kiugo giaku ati ni tukubatara kumomora mithiringo no ni hinya waku gutuhotithia mwathani turi ithu iki tutingibota no watwarana hamwe na ithu mwathani ni tugia na uhoti ucio wa kumomora mithiringo iria natwika ibinga thiini wa miturire itu turagikwirekereria nigetha Ngai utwe hinya waku na roho mutheru waku agie thiini witu thiini wa miturire itu nigetha tuonagiririe ona tumage tugie na hinya mweru ritwa-ini ria Jesu Kristo mwathani witu
utonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku rĩu kũrĩ ũrĩa wĩna ũhoti wa gwĩka maũndũ manene matangĩthimĩkana makĩrĩte ũrĩa wothe tũhoyaga kana twĩciragĩria na ũndũ wa hinya wake ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ kũrĩ ũcio kũrogĩa riri thĩinĩ wa kanitha na thĩinĩ wa Jesu Kristo kũrĩ njiarwa na njiarwa tene na tene. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩroikara na ithuĩ rĩu nginyagia tene na tene. Tũngĩenda kuoya mweke ũyũ tũmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũrũmanĩrĩria hamwe na ithuĩ na gũkirĩrĩria nginya ndagĩka ĩno. Ngai wa moya mũrathime na mwĩke wega. Twamwendera mweri wa gatandatũ wĩna umithio na wĩna kĩrathimo kĩa Ngai. Roho wa Ngai angĩroikara hamwe na inyuĩ. Ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie.